Mũrata wa Ngai TV. Githomo nĩ kĩnene kĩrĩa ndoka nguĩte gĩthomithia arĩa atheru arĩa me thĩinĩ wa ma o ta ũrĩa ndũraga nĩ thĩinĩ wa ũrĩa marũgamai na hinya ta thigari cia Jesũ mwena ũrũmwe no camba andũ macoka thutha rĩrĩa mathiĩ kwa ngoma mũhoe mũhoreire. Mwathani agocwo, ithuĩ ta athuri a Theophilus twĩna gĩkeno tũkĩmwĩta kesha nene ya kũgarũra mwaka tũkĩrũga mwaka mwerũ na inyuothe mũrĩ welcome. Kanitha witũ ũkoragwo Marũrũi, Njatha-inĩ, Ngomongo, Northern Bypass. Igongona rĩrĩ rĩa gũtiriha mwaka wa 2025 tũkĩingĩra 2026 rĩgatongorio nĩ Archbishop John Gĩthirĩ na thimo-inĩ Ngai mũkĩharĩria gũka tũrathimanĩrio. Amen, amen, amen. Hihi nĩ wĩharĩirie kũigua ciĩgiĩ ũteti ũkĩnyitanĩra na kanitha? Ngai arogũteithia. Mungu akusaidie. Ũconokere wĩra wa Ngai. Waipikie kazi ya Bwana. Utige kunyararithia wĩra wa Ngai. Waache kufanya kazi ya Mungu idharauliwe. Utungatĩri tiga kũgayania wĩra wa Ngai. Kiwa mtumishi waacha kugawanisha kazi ya Bwana. Wĩra wa Ngai. Aipikia kazi ya Bwana. Na wĩtherie. Na ujitakase. We have counted one too many. But this is now a wrong number. Kenyitanire na ithuĩ gũkũ kwa Mũrata wa Ngai TV thaa 2 cia ũtukũ mũthenya wa Kiumia tabarĩra-inĩ ya Ngurunga-inĩ. Nimesikia mmemwambia Stephen ya kwamba kulia kushoto mbele na nyuma lazima usimame rais. Lakini unajua hata mimi niliambiwa hivyo. This fight belongs to the Lord. He brought us here. He brought us here. You cannot call out somebody for the wrong and then you are committing the wrong yourself. Gĩkururĩre karenda yaku tũkanyitanagĩra na tũkamenyaga harĩa twerekeire tũrĩ ta bũrũri. Ndogo nĩ makinya maya tũrĩtwaranaga nawe gũka nĩ mohoro-inĩ ma ũteti gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa itoka cia Kenya, wonjoria, ũkũria no thii wa na mbere, ũrĩmi ona gĩthomo, ũgima wa mwĩrĩ ona ningĩ mathako. Nyitanagĩra na ithuĩ thĩinĩ wa Mũrata mĩaraho, thĩinĩ wa Mũrata thaa 1 na Mũrata thaa 3 cia hwaĩ-inĩ. Kenyitanagĩra naniĩ Wanjirũ Wainaina na niĩ Mũciri wa Mwangi oro na niĩ Mũthuri ti Gĩcĩra. Amu gĩkĩ nĩkĩo gĩtwe kĩa mohoro marĩa makwĩgiĩ. Ona korwo ngĩa ndĩnyakagwo na ũtarĩ nĩ mũigĩrĩri, wendo wa mũthĩni na mwarĩ wa gĩtonga nĩ ta kwĩhumba kĩratũ kĩnene gũgũkĩra. None ndĩmũkia no thĩinĩ wakwa ndĩ gĩtonga kĩa wendo. Na nĩkĩo rĩu tũrakũrehera matirũka. Tikairĩtu kau kanyu nĩkĩ mũkoragwo mwĩ tofauti ũguo? Na nĩguo nginyaga gĩgaku. Ndũkaranegeneria andũ arabu maũndũ maingĩ atĩ ndarehete ari yakwa gwetha wĩra. Nĩ ũkũhota wĩra? Tũrarĩ na mwanake ũngĩ gũkũ
na nĩ araturakaririe mũno nĩkĩo tũramũbitanirie koguo ũnjĩre o wega nĩndakwĩrĩra nĩ ũkũhota wĩra ũndũ wa mũico mũciĩ ũyũ wakwa wĩna airĩtu na nĩ airĩtu a mũrũthi ndikwenda kũigua mkate nayo kusema kweli siagi bata wewe unajua umekula umeshiba sio uko sambamba already ni umeletea kikaa hivi nĩ o mwambĩrĩrio wana cihanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Mũrata wa Ngai TV nĩ kuga na gwĩka. Thĩinĩ wa thama 33 mweri wa 14 ĩkuga atĩrĩrĩ, nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ mwene nĩ niĩ ngũtwarana nawe na nĩ ngatũma muone ũhurũko. Kũhoya Ngai nĩ gwĩkĩra wĩtĩkio witũ hinya na gũgatũma ũrata witũ nake wongerereke. Wewe Ngai nĩ thengiũ nĩ gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo wa kũhota kũhũthĩra thakame theru ya Gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia Saitani na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa makanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda mama marigĩrĩrio. Nĩngũkania thĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩno mawaganu, ndĩmamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Na nĩkĩo tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ ĩhaha nĩ ũndũ waku we mũtwĩroreri. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, nĩgetha tũmũtungatĩre, tũmũgocithie na tũmũtĩithie. Haha tũrĩrikaga mahoya-inĩ na oroho kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩ amu nĩ gũkorwo mahoya nĩ matũteithagia kũgĩa na ũgima mwega wa meciria na wa ngoro. Nĩ kũrĩ andũ momĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai, ona irio matingĩhoera hamwe, ona mahoya malala salama matingĩhoya hamwe. Nĩ ahunjia mena thũmbĩ iria nene iria twĩkagĩra thaka ndune. Ũtheri wa tawa naguo ndũgacoka gũthera thĩinĩ waku onarĩ. Onaguo mũgambo wa mũhikania na wa mũhiki ndũgacoka kũiguo thĩinĩ waku onarĩ. Amu ahũri biacara aku nĩo mararĩ anene a thĩ, amu ndũrĩrĩ ciothe nĩ irahĩtithagio nĩ mĩthaiga yaku. Githĩ inyuĩ ti inyuĩ ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie? Ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie. Ũhoro wa maheni ũgatherema mũno, ũhoro wa waganu ũkaingĩha mũno. No ũyũ Ngai nĩetereire kuona, tondũ maandĩko maroiga njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Nyitanagĩra na Archbishop John Githiri o amwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona cihanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ. Twĩrute maya na mangĩ maingĩ nĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV.
Hideo tiari wakunyonereria njira ya utheri. Ni mwathani wakwa wanjohire ndĩnja yoro rĩa hama kĩrũgamia wega njĩra ya ũtheru. Na inyuĩ nĩngũmwĩra mũnyitĩte njĩra ya gũthiĩ igũrũ. Mwimenyererei wega ngoro cianyu ikaire njĩra-inĩ na mũgambo wayo no ta maguta. Na muoroto wayo nĩ kwĩhĩtithia andũ njĩra ya ũtheru. Inyuĩ mwĩrirĩire gũkinya matu-inĩ mũikare ũtheru-inĩ. Mũthenya wakinya no tũkambata na hĩndĩ ĩyo noguo mũkamenya wega no ndamwĩraga. Mũkĩona arĩa athingu maikarĩire itĩ iria marathahĩirwo kuma mũthenya ũrĩa thĩ yombirwo. Tũgakenaga atĩa twamenya atĩ ngoro nĩciahurũka. Mathĩna mathĩna na mbara cia thĩno tũciora ma itigatuona rĩngĩ tene na tene. Tũgakenaga atĩa twamenya atĩ ngoro nĩciahurũka. Mathĩna mathĩna na mbara cia thĩno tũciora ma itigatuona rĩngĩ tene na tene. Andũ arĩa Ngai atene a nyũmba ya Isiraeli nĩmagemeire Jehova makĩoya ngai ng'eni. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirio hamwe na ithandũkũ rĩa Mwathani. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Matũrire Babuloni mĩaka mĩrongo mũgwanja makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno maithori maingĩma na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli
nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Kĩndũ twetereire wĩra wa Roho kirie gũthira, ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Gĩthũkie thũkie ngũmwĩra nĩguo, hĩndĩ ya igaya kagaya ruo, tukigaya muoyo na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga. Ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Mũciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno, ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Ũhukwo wa matu-inĩ igũrũ, gũtirĩ kĩeha kana maithori, Jerusalemu mũciĩ mũthaka, nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage. Ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Nawe tũraga wĩ mwĩhokeku, na nĩũkaheo taji ya muoyo. Ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra, nyume bũrũri ũyũ wa maithori, thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori. Ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Kĩnene ĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire, nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene, na nĩngaheo ndakinya igũrũ. Ndũgatindĩrĩre waigua kĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira
twanahũrana ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Ndina thayo wa Ngai na gĩkeno kĩa Ngai na kwĩhoka Ngai mũno na kũmũtũrĩra maũndũ-inĩ mothe. Nĩ njũĩ ona inyuĩ nĩ mwatinda wega na mwĩna thayo wa Ngai na hinya wa Ngai na mwĩna wĩhokeku wa Ngai ũrĩa ũtacenjagia na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga. Njĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ na ndungataga na kĩgongona gĩa Theophilus Church. Kĩrĩa Ngai arekire hande na moko maya, kĩrĩa Ngai ekĩrire moko maya hinya ngĩhanda na ngĩtĩkia Ngai nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Wĩra rĩu nĩ gũkĩmenyerera, wĩra nĩ gũkĩrĩithia na wĩra nĩ gũtungata na wĩra nĩ kũhata gĩgathera. Mwathani arogocwo. Ngai witũ mũrathime mũno na mwĩke wega. Ngai nĩ acokete agatwĩhokera studio na nĩyo twĩ thĩinĩ wayo na twĩ online page-inĩ yakwa ya kĩndũ gĩgwĩtwo YouTube na page-inĩ yakwa ya Facebook na fan page yakwa ya mahoya na Bishop John Gĩthirĩ na Facebook nĩ Bishop John Gĩthirĩ. Na Ngai witũ amũrathime mũno nĩ tondũ wa inyuĩ mũingĩrĩte, nĩ tondũ wa inyuĩ mũraikaga mũkarike that page. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega na mũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Nĩ ngũcokia ngatho nĩ tondũ andũ arĩa othe masubscribe-ĩte na Ngai witũ no mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. So ũguo mwĩ karibu sana andũ arĩa marĩ mwena-inĩ wa Facebook, arĩa marĩ mwena-inĩ wa YouTube. Ngĩmwĩra twĩ hamwe kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus TV online mũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Ngĩtĩkia Ngai nĩ amũmenyereire na nĩ amũtindia na thayũ na gĩkeno kĩa matu-inĩ. Rekei tũhoe nĩgetha twambĩrĩrie ũtungata witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ na tũigue maũndũ marĩa matũkinyĩrĩire na marĩa matũkinyĩrĩire thimũ-inĩ ĩno yakwa, marĩa matũkinyĩrĩire megũtũkinyĩra kũrĩa wall-inĩ ya Facebook, wall-inĩ ya YouTube na mabataro marĩa andũ merehete nĩ maũndũ maritũ mũno. Na ngetĩkia Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tondũ Ngai witũ nĩwe ũheanĩte hinya. Ndũkanamake na ndũkanaigue wĩna thĩna nĩ tondũ wa rũgendo rũngĩritũha. Rũgendo rũritũhaga rũcokaga rũkahũtha. Na o handũ hothe Isiraeli rĩoimagaraga gũkũ rĩgathiĩ rĩgakora maĩ marũrũ, na maĩ marũrũ nĩ kuga maũndũ marũrũ, na gĩthima kĩu gĩgĩtwo Mara. No rĩtiagire kwagĩra maĩ marũrũ ũmũthĩ, rũciũ magathakara, ningĩ magathiĩ magakinya werũ-inĩ ũngĩ, kũu magakora kwĩna mĩtĩ mĩega ya kũhurũka, kũndũ kwĩna ciĩruru, kũndũ gũthaka, ningĩ makoima hau ningĩ magathiĩ thĩna-inĩ ũngĩ. Ũguo andũ a Ngai mathiaga na gĩkĩro na gĩkĩro na gĩkĩro. Na rũgendo rũrũ wonaga Isiraeli makĩnyita noguo makuhagĩrĩria Kanani. Na ithuĩ rũgendo rũrũ wonaga tũkĩnyita ũmũthĩ ũgakorwo wĩ mwega, rũciũ ũgakorwo wĩna mathĩna maya, rũciũ ũgakorwo na moritũ maya, noguo tũrakuhĩrĩria Jerusalemu kũrĩa baba witũ aikaraga. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega maũndũ-inĩ mothe. No tungata ũyũ wĩ guoko-inĩ kwa Ngai na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rekei tũhoe nĩgetha twambĩrĩrie. Hinya na ũnene waku we Ngai wa Isiraeli, we Ngai wa igũrũ, we ũtacenjagia na we ũtagarũrũkaga. Ndĩ moko-inĩ maku ngĩhoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe na ngĩhoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũguũrĩtie me thĩiniĩ mũno. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa maũndũ marĩa wonanĩtie. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa maũndũ marĩa warĩtie na tondũ ndohithĩte ndundu na ndohithaga andũ aku ndundu. Ndagũtĩĩa na ndagũkumia nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ndagũtĩĩa na ndagũkumia nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ndagũtĩĩa na ndagũkumia nĩ tondũ nĩ ũhotanaga. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Nĩ niĩ itaigaine gũkuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩkĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, na gĩtĩ gĩaku nĩ gĩtheru nginya gũkĩra riũa. Gĩtĩ gĩkĩ nĩ kĩrĩ hinya na nĩ gĩtĩ kĩinamagĩrĩrwo tondũ nĩwe ũgĩikaragira we mũthamaki wa thamaki. Nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ndahoya gũtherio meciria makwa ona mwĩrĩ ũyũ wakwa
ndahoya gutherio nginya rurimi ruru niwe njiguirira tha ni tondu ndi wira wa moko maku ririkana we niwe wanyumbire uguo ndi wira wa moko maku Ngai kigongona kia matu-ini ndagutia na ndagukumia ni tondu wa hinya no nene waku uri orekereirie mahoya-ini maya ma hwaini ni thengio ni tondu wa andu aria wohorete ni thengio ni tondu wa andu aria uteithitie ni thengio ni tondu wa andu aria tugomanite nao kanitha-ini muthenya wa umuthi ona aria tukagomana nao muthenya wa rucio na muthenya wa Friday ni wega Ngai kigongona kia matu-ini ni tondu wa utungata uria urekereirie moko-ini maya makwa ni wega Ngai kigongona kia matu-ini ni tondu wa tungatiri aria uhete aria makoretwo merungu rwakwa aria Ngai kigongona kia mangigaruruka meciria ndahoya gutherio meciria mao na ngoro ciao aria mangihurwo na roho wa rumena aria mangihurwo na roho wa tumumu ndimatigithukanitie naguo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo aria mangiikirio bara ni daimono aria mangiikirio roho muru ni saitani wa kumena na kunyarara Jehova Ngai kigongona kia ndimatigithukanitie na roho uyu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo me moko-ini maku Ngai kigongona kia matu-ini we niwe mathurite no kamamura no kamerekeria kigongona-ini giki niwe wanjariirie uhoro uria nyoni irutaga gitara-ini na ngithomithia atungatiri na andu a kanitha wa Kawangware ngimera kiana kia nyoni kingiruta gitara-ini gitiona mundu wa gugicokia ni gukua gikuaga na ngimera uria kwiruta gitara-ini giki amenyerere muno ndakae kurwo ni hinya kana orwo ni muoyo wa tene na tene ritwa riaku rirotugira muthamaki wa thamaki ndiarutanaga uguo njui Ngai kigongona kiama mahinda-ini maya no gukorwo no ritu na maundu maritu no ni ngatho Ngai kigongona kia matu-ini tondu ni tugukiririria na ni ngukiririria guoko-ini gwaku ni ngukiririria urutani-ini waku ritwa riaku rirotugira na wali othe unengerete nginya mari YouTube-ini ona mari Facebook-ini ona matikuma gitara-ini kirio mathiriirie makorwo mari tondu ni ciana Ngai kigongona kia matu-ini mwana wa nyoni Ngai kigongona kia matu-ini ngima gitara-ini ndonaga kindu gia kumwe akimucokie ni kururagwo ni muoyo wake ritwa riaku rirotugira we Ngai wa iguru ni thengio ni tondu wa maundu maria unguragiria maritu muno na methiinie muno ni thengio ni tondu Ngai kigongona kiama ni uhandaga wega no kareka ndugame wega ona wathe wakwa na wonje wakwa ritwa riaku rirotugira Ngai wa iguru wira uyu niwe wambiriirie na niwe ugutwarana naguo uyu ti wira ungioroteka ni mundu wina mwiri na thakame uyu ona andu manginyita na moko ona kana moine maru ona saitani angiruta magongona atarutaga wira uyu ndungiharagana na ndungithira ni ugutura tene na tene thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru ni wira ugutura ukugocithitie ona riria ndiho na riria ngakorwo itariho ni tondu we niwe wonanitie uria ukuhandwo ni thengio ni tondu ndiahandire kigongona giki mwathani moko-ini ma mundu ndakihandire moko-ini maku na moko-ini maku ni maiyuritwo ni tha nakio aria mariukaga na kigongona na njira na murango wa kigongona giki matengeretio ni marihumukaga ni wega ni tondu ni njokeririe uhoro ucio thiini wa itura ria Njatha-ini na ndera aria megukite matengeretio mahumite aria twatinda nao muthamaki wa thamaki ati ni ihoya riakwa mundu ringiraga na murango uyu Ngai kigongona kia matuirirwo gukua gikuo gigathata atuirirwo kuragwo gugathira atuirirwo gukua Ngai kigongona kia mogathengia gikuo atuirirwo ndu wothe atuirirwo muthamaki wa thamaki undu uria atuirirwo ugathaha na ugathata muno ni ndagutia we Ngai wa iguru kigongona giaku ni githeru na ni kiega mahinda-ini mothe we kigongona kia matu-ini niwe mwene igongona iria ihaririirio mahinda ma marigiririo guku muhuro wa riua ni ngugutia ni tondu wa thiri cia tungata ni ngugutia ni tondu wa thiri cia kiugo giaku ni ngugutia ni tondu Ngai kigongona kia matu-ini we ni wikite maundu manene ma kugegania ndatheria wira na thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno na aria othe turi nao thiini wa studio no ndamatheria na thakame ya Jesu Kristo Ngai wakwa mwathani wakwa ni tondu wa tha ciaku na hinya waku ndi guoko-ini gwaku ndongoria na undeithie na umenyerere ndanengera na andu me YouTube-ini moko-ini maku aria mari bururi wa nanja na aria mari bururi-ini wa Kenya me guoko-ini gwaku ni tondu wa wihokeku waku ndamahitha thakame-ini ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno aria matengeretio makaingira kigongona-ini giki gia Theophilus TV online ni ukumahumura ni tondu ni uri hinya aria matuirirwo gikuo ni mirimu iria marwarite ni ukumahenia
ni ukumahonia na gikuo kihunduke aria Ngai kigongona kia matuireirwo kuninwo nigetha mome matikoma ni tondu ni uri hinya ni ndagutia we Ngai wa iguru ni thengio ni kunjihokera andu eri kana atatu aria Ngai kigongona kia wihokeire gukorwo me kigongona-ini giki ndagika-ini ino na ithaa riri ndi guoko-ini gwaku Ngai huthira ta kindu giaku kia wira na wale andu aria meguka moko-ini makwa Mwathani reke uira wa mawonekane reke uira wa mawonekane reke hinya waku wonekane reke torania waku wonekane na riu ni hakinyete hindi ona maga gwitikia ngametekiria ndaria kiugo Ngai ugakiuma thutha ni tondu wa hinya na nene waku gutira makania aria mangauranagia na aria matihangagia wira waku uria mabangite no we tondu wi Ngai muiguana maroho mothe ma diviners maria mothe mari county ciothe cia Kenya aria mangikorwo mari itura-ini ria Kiambu aria mangikorwo mari county-ini cia Laikipia aria mangikorwo mari county-ini ya Uasin Gishu aria mangikorwo mari county-ini itiganite ndaharagania wira wothe wa diviners thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muri wa Ngai uria wi iguru muno ndaharagania wira wa Saitani ndaharagania wira wothe wa daimono ndaharagania magongona mothe maria manarutirwo andu ayaku ona maria mangirutirwo wira waku hinya waku Ngai ni mwagiriru na hinya waku ni muingi muthamaki wa thamaki ndaria ta muthinjiri ndi kigongona-ini ni tondu ihinda riri ni nie wihokeire uthinjiri thiini wa kigongona-ini giki gia Theophilus Church ona thiini wa kigongona-ini gia Theophilus TV online ritwa riaku rirotugira we Ngai wa iguru ritwa riaku rironeneha reke ndute wira waku uria ukwenda ngocithie ritwa riaku reke Ngai gutikanoke mundu mumocu nduike wa kumuthinikania reke gutikanoke mundu wina hinya nduike wa kumutugiria reke gutikanoke mundu wiremetwo nduike wa kumutiganiria aria othe mariukagira moko-ini makwa Ngai heaga hinya na roho wa ugi ni thengio muthamaki wa thamaki ni thengio we Ngai uyu irwo ni tha ni wega ni tondu wa andu aria mari itura ria Mombasa aria mekuhurite thimu na tukaria nao ni wega Ngai ni tondu wa mibango iria igeire ho na mikinyaniru ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha we niwe waramagia wira waku we niwe utumaga wira waku utugire we niwe Ngai kigongona kia matu-ini ngutia na ngukumia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muri wa Ngai uria wi iguru muno ni ndakunenehia muno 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 ni tondu wi giti-ini gia uthingu ni ndakwinyihiria muno Mwathani county ya Mombasa i moko-ini maku na tondu Ngai ni uri tha hingura andu aku maitho aria twaritie nao hingura andu aku meciria aria twaritie nao aria mari county-ini ya Mombasa na tondu ni manjaririo na nitwaraniirie Mwathani ndamaiga moko-ini maku Ngai kigongona kia matu-ini ndamaiga moko-ini maku wi hotanaga mahotanire no hotanire county ino na tondu ni uri tha muthamaki wa thamaki wigocithie na wionanie wigocithie na wike maundu manene ni ndiretikia kuri wira ukuruta thiini wa bururi-ini wa Kenya ukihuthira ta kindu giaku kia wira na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya na twacokia ngatho na ithuothe tuge amen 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 Ngai amurathime muno na mwike maundu mega na ni wega ni tondu wa guikara utugi-ini wa Ngai na guikara njira-ini cia Ngai na guikara mumenyereire mathani ma Ngai mwe karibu sana aria mari thiini wa mwena wa YouTube na aria mari thiini wa mwena wa Facebook Ngai amurathime muno na mwike maundu mega na muikare kiugo-ini kia Ngai na muikare wega-ini no nene-ini wa Ngai muthenya wa muthi ndina thayo na gikeno kia Ngai na ndatinda wega na ndina gikeno kia Ngai uria uturaga muoyo na ndiretikia Ngai ni egwika maundu manene na ndukahenio ni mundu gwitwo Ayubu no anyaririkire no ni Saitani wathiite kumuhoera rutha Ngai witu ni mwihokeku na ni mutugi tondu andu aingi ni mahoirwo rutha mathunguthio no nie gutua kamurata uria mwega wa gukuhe kiugo kiria gikiama na gukuohora maroho-ini maya andu aria marogoyaga mundu uria warogoyaga thiini wa Mariko ibuku ria Mariko atwarirwo Jesu Kristo tondu andu acio ni mamwendete no Jesu ndegumirire no ciaraikirie matu na akirora iguru akiuga efatha na icio ni thiomi cia matu-ini na ni turi thoma uhoro wa thiomi cia matu-ini na ithio magwonea tondu thiomi cia andu ona ciaraika itire wendo uguo ndukamakio ni thiomi cia andu ona ciaraika akiuga efatha na guo ni ta kuga hinguka
na mundu ucio akihingũka rũrĩmĩ rwake rũkĩregera. Mundu gwĩtwo Petro na Johana magĩthiĩ kũhoya, ithaa rĩa kũhoya rĩakinya. Makinya harĩa thunagogi-inĩ, makorire kĩonje gĩkĩhoya thendi. Kĩonje gĩtietigĩrire, gĩkĩmoria kĩrĩa kĩo nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga. Nowe Petro na Johana magĩkũrĩra kĩonje kĩu maitho, tondũ nĩ maiganĩtie wĩtĩkio ta ũrĩa Paulo atũraga ekaga gũkũrĩra mũndũ maitho. Ũguo daimono nĩ ciĩtigĩrĩte mũndũ mũhonoki ũrakũra maitho, na nĩkĩo wonaga andũ a Devil Worship matingĩkũrora direct, makũroraga ũguo. Na ũngĩkenda kũmenya mũndũ nĩ wa Devil Worship wĩ mũhoi Ngai, ũhoro waku wĩ mwega, mũciĩ kũhana atĩa? Ndangĩtĩkĩra gũkũrora direct haha ũguo, nĩ ũndũ wa roho wa ũhinga na nĩ ũndũ wa roho, nĩ science nyingĩ, na nĩ tũgĩthoma ũhoro wa science icio rĩrĩa Ngai egũtwĩtĩkĩria. Na rĩrĩa makũrĩire kĩonje kĩu maitho magĩkĩra, ithuĩ thahabu na fedha tũtirĩ, no thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ũkĩra wĩtware. Harĩ thiri ĩmwe ngĩte nayo ya kĩonje kĩu, kĩerwo gĩũkĩre gĩtware, gĩtiambire gũcoka na mũciĩ gũthiĩ gwĩtĩĩra andũ arĩa makĩrehage hau rũcinĩ nĩgetha kĩhoe thendi. Kĩambire kũingĩra kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, na gĩkĩingĩra kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, na andũ a kanitha makĩgĩa na ũira, na andũ a itũũra rĩu makĩgĩa na ũira, ona atungatĩri makĩgĩa na ũira atĩ kwĩna Ngai ũhonanagia. Ithuĩ tũngĩhonio mũthĩ ũyũ nĩ gũthiũrũrũka Kenya yothe tũthiĩ tũkĩonithanagia, atungatĩri tũkiugaga nĩ ndĩrahoire ũyũ arahona. Ngai ndeithia na ũndute kĩoho-inĩ kĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, tondũ ciama ciaku nĩ nyingĩ iria ũkũrekereria moko-inĩ maya. Na nĩkĩo ndamwĩrire mũndũ ũgwĩtwo Samson oraga andũ 3,000 na rũthĩa, arũigire thĩ, arũiga thĩ, ndatindirie agĩthiũrũka naruo akĩonagia nĩruo rũthĩa rũrĩa ndĩroragire andũ naruo. Arũigire thĩ, o moko macio Ngai akĩmekĩra hinya, akĩohithania mĩthige, akĩmĩitĩrĩria maguta, akĩmĩgwatia mwaki, ĩkĩingĩra ngano-inĩ ya Filisti. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, ũguo ciama kwa Ngai itithiraga, na ciama itigũthira moko-inĩ maitũ. Twĩ thĩinĩ wa ndũmĩrĩri-inĩ itũ na ndagĩka citũ nĩ ciathiĩ mũno andũ a Ngai, no nĩ wega nĩ tondũ tũrĩ ũtungata-inĩ na tũrĩ guoko-inĩ kwa Ngai, na ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra, na nĩ tũtuĩte matua mega niĩ hamwe nawe, na tũkoiga tũtikũma ũrĩa thũ citũ irenda tũme, ũrĩa diviners marenda tũme, ũrĩa andũ manatũngana irĩma-inĩ makĩenda kũhotomia wĩra waku na makĩenda kũhotomia kĩoneki-inĩ gĩaku, mere mahingũre marĩe, tondũ to andũ a ndaimono mathiaga kũgoma na marute magongona atĩ nĩgetha wĩra waku ũhotome. Ona hoi Ngai nĩ kũrĩ matonyagwo nĩ roho wa ũiru, tondũ ona mũndũ ũgwĩtwo Judasi arĩ mũhonoki mwega mũno na arĩ mũndũ wakuhĩrĩirie Jesu mũno, no atonyirwo nĩ roho wa ũiru, nĩ atonyirwo nĩ roho wa greediness wa mbeca, agĩtongorio nĩ roho wa kwenda mbeca, na atongorio nĩ roho ũcio wa kwenda mbeca warĩkĩrĩirie Judasi harĩa mũtĩ igũrũ, akĩĩita akĩgwa kuma mũtĩ igũrũ, thĩ ĩgĩatũkana ĩkĩmũmeria. No ũhoro wa Judasi ũkĩriganĩra nĩ tondũ wa gũtongorio nĩ spirit ĩno ya tama ya kwenda mbeca. Andũ acio me roho ũcio wa kwenda mbeca no makũgerithie ngero, no makũninithie, no magwĩkithie ũũru. Githĩrwo na mũndũ ta Kaini. Kaini oragire mũrũ wa nyina Habili, thakame ĩgĩitĩka nĩ tondũ wa igongona rĩa Kaini gwĩtĩkĩrĩka. Ũguo roho wa ũiru wĩkuo thĩ yothe, na roho ũcio wa ũiru ndũgagũkinyĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na maya nĩmo maroho marĩa mendaga ũme nothire biũ, no tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha, tũtikũma. Rĩu na mũndũ ũrĩa wĩna roho wa ũiru nĩ ongongerere ũiru, ũguo na ũiru wa kilo 2 nĩ ongongerere ikinya 5, tondũ nĩ tũgũtobora na tũtikũma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na mũndũ ũrĩa wĩna matũ ma kũigua nĩ akĩigue, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Nĩ tũrathomire ibuku rĩa Jeremia na ira nĩ tũrathomire na tũrakinyia harĩa tũrakinyirie. Nĩ ngwenda ũnjĩre tũrakinyirie ha, na nĩ ndĩretĩkia no mũraririkana wega, na no tũthiĩte na mbere na ũhoro wa ibuku rĩrĩ, na tũgetĩkia Ngai witũ nĩ egũtũteithia mũthenya nĩ tũgũthomanga nĩgetha ũmeditate ũndũ ũcio, nĩgetha tũgĩkinya climax harĩa Ngai witũ ekũreka tũkinyĩrie climax, nĩ ngũmwĩra ũrĩa tũgwĩka, na nĩ ndĩramenya Ngai witũ nĩ ekũhotana. Nĩ wega nĩ tondũ he mũndũ ũnjĩrire ona ũmũthĩ atĩ rĩrĩa tũigĩrĩirie rũthingo rwa Jeriko kũmomoka, kwĩ maũndũ maingĩ mũno mekĩkire gwake. Matũrĩte na mwanake wake nao matiaranagĩria na sani yake, atĩ tondũ nĩ ahikia mũirĩtu ũrĩa atendaga. Rĩu gũkĩmũragia rĩu we mamuona nawe rĩ, wendaga ũthurĩre mũrũguo mũtumia, wendaga ũmũthurĩre
akija katari urimu wa saitani na ndake na muno ni mutumia ucio na riu mendu na mutumia ucio wa murio na ngwataniro iyo niyo Ngai arenda thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na aciari ingi ni manomia micii ya ciana ciao no micii itu ndikuma thiini wa ritwa ria Jesu Kristo andu ingi ni manomirio micii yao ni aciari manatuika murigo kuri ciana no Ngai uria uturaga muoyo Ngai uria mwihokeku ni egutuma tugie na hinya na roho wa gukurana na Ngai atuhotanire bara ciothe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno twi thiini wa Jeremia na ndiraririkana gaturakinyitie ha no mundirikanie turakinyitie ha na nituthomangite na tukaigua ndumiriri ya Jehova yakinyirire mundu gwitwo Jeremia na ke Jeremia Jehova yakinyirira Jeremia yumite he Jehova akirwo athikiririe mohoro ma kirikaniro giki nero athikiririe mohoro ma kirikaniro giki Jeremia akimathikiriria wega na akirwo moimagarie thiini wa itura ria Juda amaritie Jerusalemu nigetha andu acio maigue mohoro ma kirikaniro giki na maigue uhoro wa kirikaniro giki marumirire Ngai wa Isiraeli na meke maundu maria Ngai ekaga Ngai witu ni acokete agathie na mbere na kwaria na Jeremia akimuririkania atiririkana nie ndari na maithe manyu riria ndamarutaga kuria bururi wa Misiri na kuria nikuo makiirio mwaki wahanaga wa gutwekia igera mwaki ucio ni turaurugire thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mwaki uyu ukienda kumia no ukienda kuniaria andu aria Ngai endete na ruruka rwa Ngai wa Isiraeli mwaki uyu Ngai witu akirugia Isiraeli Ngai ni kuririkania araririkania mundu gwitwo Jeremia uhotani uria hotanire Isiraeli naguo ati nginya ni makiirio mwaki wahanaga wa gucina igera Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muthingu maundu-ini mothe turatwarana na maundu macio mothe na turakiruga mwaki-ini ucio na turaiga ndwetucina na tutiekua thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na wira uyu wa Ngai ndwihotoma thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wira uyu wa Ngai ndwithira thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na andu aria mari roho wa uiru tondu kuri andu me roho wa uiru wiyandikaga nginya haha ni tondu wa biacara yaku uigite ni tondu wa muci ucio waku uigite uiru ucio wao ni ukumanina wifu yako ni baraka yetu katika jina la Yesu Kristo Ngai akurathime na gwike maundu mega tondu mwaki-ini uria gwakirio ni aria muciaranirwo nao mwaki-ini uria gwakirio ni andu a nyumba yaku tondu mandiko moigaga thiini wa ibuku ria Mika 7:6 ati andu a nyumba ya mundu no makoma macirĩire kugera mundu ngero na no mokagirira mundu Ngai witu arotuteithia na twike maundu mega thiini wa ritwa ria Jesu Kristo guthoma kamũraini ga 6 na ka 7 na ga 8 na ga 9 no thio kimeditataga na ndiretekia Ngai witu ni mwihokeku nake Jehova akinjira atiri hunjaniria mohoro maya mothe matura-ini ma Juda ona ingaratu-ini cia Jerusalemu uge atiri thikiririai mohoro ma kirikaniro giki na mumahingie ni mwaigua muthikiririe mohoro ma kirikaniro giki na mumahingie andu a Ngai nigetha tutikae kuma ni undu nduire ndaraga maithe manyu na kio muno gwata muthenya uria ndamarutire bururi wa Misiri o nginya umuthi tari kuroka ndokaga gukira rucine tene muthenya o muthenya niguo ndimatare ngoiga atiri athikagirai uge wakwa ni mwaigua Jehova ni takuhana koragwo hanite tari gukira okagira rucine tene agitariria maithe manyu uria marutire bururi-ini wa Misiri akameraga atiriri na akimataraga akoigaga atiriri athikagirai uge wakwa athikira uge wa Ngai athikira uge wa Jehova tondu wathikira uge wa Jehova Ngai ni egutwarana hamwe nawe no matiga na kuwathikira ona kana magitega matum no othe mundu o mundu agikiririria na gwitwaraga uremi uria wa ngoro yake njuru undu ucio niguo watumire ndimarehithirie mohoro mothe ma kirikaniro kiu o kiu ndamathite mahingagie nao makiaga gukihingia nao matigana gwathikira uhoro ucio wa Ngai ona kana magitega matu mao tega matu maku uigue kiugo kia Ngai na wathikire kiugo kia Ngai nigetha kirikaniro giki urikanire na Ngai wa Isiraeli na nigetha Ngai uyo twarane hamwe nawe na Ngai agwike maundu manene na Ngai agutwaranirie bara ciothe ni tondu tu wa kumwathikira ati maundu maria twathitwo ni Ngai tuhingie tutiahingirie watho uria twiritwo ni Ngai turumirire tutirumirire ciugo iria twiritwo ni Ngai twaragie tutiaragia andu marario ciugo njuru ciugo cia kurumana ciugo cia kumenereria ciugo cia kuoha andu na me mahoya-ini ugathikagiririo kaigwa mundu ucio ni kuoha aroha mahena mundu roho handu ta kwi mutumia nie ndiragutha gutheire handu ndiramwira riu mwarĩ wa ithe witu ri ndukiohire muno uroha pastor wanyu uria kite mena mutumia wake kwa ndiramutara no Ngai witu no mwihokeku na ni njui Ngai witu no muthingu maundu-ini mothe
tondu matirahingia maundu maria marahingia na ruo ruru rwa mutumia uyu no ruonekanite kuri atumia aingi kuri athuri aingi ni tondu wa gutunywo indo ciao ni tondu wa kuhenio ni atungatiri na ndore mari mabururi ma nanja aria twaraniirie nao na aria nyandikite list-ini ni andu aingi muno ndingiaga andu ta 19 aria matunyitwo indo ciao guku bururi wa Kenya aria matunyitwo indo ciao ni atungatiri ti andu aingi ni andu kenda no mabururi ma nanja andu ni mahenetio ni ngugwakira nyumba ni ngukugurira ploti na maundu macio ni maritu no Ngai uria twitikitie ndukuma na tondu wi muoyo moko maku mambararie na iguru wire Ngai moko maya nimo methete ploti iria ndatunyirwo moko maya nimo methite maitithitie mahiga maria ndaheneirio ni gwakirwo ndirakirwo ni mutungatiri fulani no ndiakirwo moko maya matikuite mwathani memwe ndukareke mome indo ciothe cia hurunjirwo Ngai kigongona kia matu-ini njokeria Ngai kigongona rio thingu no theru njokeria thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muno wa Ngai uria wi iguru muno andu ani maririte muno Ngai andu ani mathinikite muno mwathani andu ani magereirio ruo-ini ni magereirio thina-ini no Ngai ndukareke moko ma andu aya mome ndukareke andu aya morwo ni hinya ndukareke andu aya mage thayo ni megugwathikira ni mekuhingia uge wa kirikaniro giki ni mekurumirira njira ciaku Ngai ni megukubuata ni tondu ni uritha mahotanire ni tondu ni uri hinya ndamathaithanira ndi kigongona-ini giki ngitikia indo ciao iria ciurite ni igucoka moko-ini mao na andu aria matunyitwo mwathani na aria matunyitwo ni atungatiri ingira kigongona-ini wigocithie tu ni tondu wi Ngai Ngai wakwa mwathani wakwa ni kuri mutumia ukire kigongona-ini arira muno ari na ruo ruingi muno Ngai wakwa muthamaki wa thamaki ndamuhitha thakame-ini ya Jesu Kristo muno wa Ngai uria wi iguru muno ndikwamba kumugweta ritwa haha no Ngai haria maninya ari umuririkane no mweke maundu mega ni tondu nginya wa wira uria raruta andu acio arandehera Ngai kigongona kia matu-ini ni maragerera maundu maritu no we Ngai uhingagia ciiraniro Ngai kigongona kia matu-ini rwa bara ino na uhe hinya na roho wa ugi na uhe roho wa utauku na aria mariagariurana na wira uyu gariurana nao ni tondu wi Ngai he hinya na uhe roho wa ugi na roho wa umenyo nigetha kiria guohora wohore thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Ngai wi mwihokeku na wi mutugi na wi muiguatha kamara-ini ga kenda gakoiga atiriri ningi Jehova akinjira atiri ndundu ya njukaniriro niyonekete thiini wa andu a Juda ona thiini wa andu aria maturaga Jerusalemu ndundu ndihithikaga ndundu ya njukaniriro ndihithikaga na ndingihithika tondu ndundu ya njukaniriro ikoragwo hana kiruru uria kiruru gitangithikika uguo no uguo ndundu ya njukaniriro itangihithika ndundu ya njukaniriro niyonekete thiini wa andu a Juda ona thiini wa andu aria maturaga Jerusalemu Ngai witu arotuteithia ni macokereire mawaganu ma maithe mao o acio maregire kuigua ndeto ciakwa na merekeire hari Ngai ingi niguo macitungatire uhoro wa kwerekera hari Ngai ingi no wicirie wi uhoro-ini wa Ngai muno no ugakoragwo ni uretikira muno maundu kuigua maundu kuma kuri andu kuigua maundu kuma kuri andu etikira kuigua kuma kuri Ngai tondu waigua kuma kuri Ngai ni ugukora ugitungatira Ngai wa muoyo no etikira kuma kuri andu ni ugukorwo ugitungatira Ngai ng'eni na Ngai witu ni agutigana hamwe nawe titheru andu a nyumba ya Isiraeli ona a nyumba ya Juda ni mathahitie kirikaniro giakwa kiria ndarikanire na maithe mao woi nyumba itu ni tuthahitie kirikaniro giki kia Ngai nyumba ya Juda na nyumba ya kundu gugwitwo Isiraeli na Jerusalemu ni mathahitie kirikaniro giki kia Ngai na magathahia kiugo giki kia Ngai Ngai ni atuteithie na atwike maundu mega nigetha tutige guthahia kiugo giki kia Ngai witu tutige guthahiriria wira uyu wa Ngai witu mandiko makoiga atiri thiini wa kamari-ini ga 11 tondu ucio Jehova ekuga u atiriri ni ngamarehithiria uru uria utagathemeka nio nao ni makangaira no ndikamaigua amen hau niho ngwenda kwamba wikire star no kururire ati tondu ucio Jehova ekuga u atiriri ni ngamarehithirie uru uria utagathemeka nio nao ni makangaira no ndikamaigua niki gigutuma Ngai witu to mukaira age kuigua niki giki gigutuma Ngai ere Jeremia ati andu acio a Juda andu acio a Isiraeli magikangaira ni ndikamaigua ona magikanjita
ndikametĩka nĩ tondũ wa waganu, nĩ tondũ wa ũremi, nĩ tondũ wa kwaga kũhe Jesũ mũrũ wa Ngai gĩtĩo, kwaga kumĩrania ngoro na Ngai. Nĩ wega kumĩrania ngoro na Ngai, nĩ wega gũthikĩrĩria irĩra cia watho wa Ngai wa kũrũmĩrĩrwo, nĩgetha Ngai witũ rĩrĩa twamwĩta agatũigua na agatũthikĩrĩria. Theria ngoro yaku no therie meciria maku, theria kĩoneki kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku, ĩtĩkĩra kũrekia kĩrĩa ũnyitĩte, nĩgetha Ngai witũ akwĩhokere maũndũ manene na Ngai witũ agwĩke maũndũ mega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo tene na tene, na Ngai ũrĩa wĩkaga maũndũ manene. Ũcio nĩ Ngai mwĩhokeku na Ngai mũiguatha. Athĩkĩra Ngai ũyũ nĩ tondũ Ngai ũyũ ndecenjia kana agarũrũke. Athĩkĩra Ngai ũyũ nĩgetha twamwĩta atuĩke wa gũtũigua. Tarĩ mũtumia ũyũ ndĩmũririe kĩũria, ciũria ndĩ ũngĩkĩũria mũndũ anjĩra mũrũ wa ithe witũ, ndirakũhe mathĩna maya ngĩmenyaga ngoro yakwa nĩ theru mũno na ngoro yakwa ndĩrĩ ũhinga, ngoro yakwa ndĩrĩ rũmena. Mwarĩ wa ithe witũ ũcio tũrahoyagĩra nĩ tondũ wa kũgũrũ kũma, he kiugo aranjĩrire ndiagĩte kwĩhia, ndiagĩte gũkorwo ndĩ mũndũ ũtarĩ mwega nginya maitho-inĩ ma Ngai, no rĩrĩ nĩ njĩtĩkĩtie Ngai nĩ ahonanagia, na Ngai ũcio njĩtĩkĩtie nĩ ahonanagia wona njohora-rĩ nĩwe ngũtũũrĩra. Tondũ andũ aingĩ mĩrimũ ĩngĩ ĩrwaragwo nĩ tondũ wa mawaganu, mĩrimũ ĩngĩ ĩrwaragwo nĩ tondũ wa mehia, no Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai ũyũ ahonokanagia na akahonania, nĩguo ibuku rĩa Johana rĩroiga atĩ Ngai wĩra wake nĩ kũhonania na kũhonia. Ũguo Ngai ũyũ wa kũhonokia ĩtĩkia nĩ wahonio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe, na Ngai ũyũ ndacenjagia kana akagarũrũka. Rekei twĩtĩkie Ngai wa Isiraeli nĩgetha twamũhoya agatũigua, na nĩgetha tweta Ngai ũyũ agatũthikĩrĩria na ageka maũndũ manene. Kamũra-inĩ ga 12 ĩkoiga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo andũ a matũũra ma Juda ona arĩa matũũraga Jerusalemu nĩ magathiĩ magakaĩre ngai iria macinagĩra ũbumba na itikamahonokia hĩndĩ ya thĩna wa ona hanini. He hĩndĩ ũgũthiĩ ũkaĩre mũciari waku nage gũkũhonokia, he hĩndĩ ũgũthiĩ no kaĩre your brother nage gũkũhonokia, he hĩndĩ ũgũthiĩ no kaĩre tata wanyu nage gũkũhonokia. Ihinda nĩ ikinyu mũndũ akaĩre Ngai wake, ihinda nĩ ikinyu mũndũ atige gũkaĩra mũrata, ihinda nĩ ikinyu mũndũ akaĩre Ngai wake, nĩ tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku. Tondũ hĩndĩ ĩyo andũ a matũũra ma Juda arĩa monaga marĩ matũũra mairĩma-inĩ kũndũ gũtũũgĩru mũno, arĩa monekaga tarĩ watũũgĩru mũno, na arĩa monekaga tarĩ wathaka mũno, arĩa monaga tarĩ o mehinya mũno, matũũra matũũra-inĩ maya matũũgĩru, ona matũũra matũũra-inĩ maya meigweta, nĩ kwĩ hĩndĩ megũkaĩra Ngai nĩ tondũ wa kũigua Ngai nyeni, Ngai ũyũ age kũmathikĩrĩria. Kwĩ hĩndĩ ingĩkaĩra my brother ũrĩa mũkũrũ, ithe wa nding'ũri na harĩa ũrĩ Ngai akũrathime, age kũndeithia na arĩ kĩrigithathi kĩa mami witũ na baba witũ. Kwĩ hĩndĩ ingĩkaĩra Njenga ũyũ na age kũndeithia, ona arĩ technician wakwa, ona arĩ producer wa program ĩno. Kwĩ hĩndĩ ingĩkaĩra andũ arĩa megũka kũhũra keyboard ici na arĩa megũka gũthaka wĩra ũrĩa mekũruta gũkũ mage kũndeithia, no igũrũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ithuĩ tũtigũkaĩra andũ mena mwĩrĩ na thakame, tũtikũhe iroto citũ andũ mena mwĩrĩ na thakame. Kĩroto gitũ tũgũkĩnengerana kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũũra muoyo, tũtikũhithũria thiri citũ cia ũtungata thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Iria andũ moĩ nĩ moĩ, no nĩ ũheanaga roho wa ũgĩ na nĩ ũheanaga roho wa ũmenyo. Na tondũ ũthĩnjĩri ndũthiraga kĩgongona-inĩ, ndũkareke ũthĩnjĩri ũyũ ũthire kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ndũkareke andũ aya mage gũthira na gũteithĩka nĩ tondũ wa ũthĩnjĩri ũyũ. Mũroteithĩka nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ kĩa Ngai, mũteithĩke nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai mũtũũra muoyo, kĩmuohore ũkombo-inĩ na kĩmũtigithũkanie na ngai iria mwĩtĩkĩtie. Arĩa metĩkĩtie aciari ao matige kũmetĩkia, arĩa metĩkĩtie arĩa maciaranĩirwo nao matige kũmetĩkia. Wĩtĩkie Ngai wa Isiraeli, Ngai ũrĩa ũtacenjagia, na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga, na Ngai ũrĩa ũteheraga gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Tondũ ũcio ndangĩgũikia irima, tondũ ndarĩ na ũhinga wa ngoro Ngai ũyũ. Mũrata waku no akwĩhithĩre, no Ngai ũyũ ndangĩkwĩhithĩra. Mũndũ ũgwĩtwo Habili ndecirĩtie no ehithĩrwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kaini, tondũ atĩ moimĩte ndemwe, akĩaga gũtaũkwo Habili. No rĩrĩa igongona rĩa Habili rĩetĩkĩrĩkire, Kaini akĩmenya nĩ kũnina ngũnina mũndũ ũyũ, nĩgetha ngoga na ũtugi wa Ngai itige gũkorwo cirĩ igũrũ rĩake. Onawe igongona rĩaku nĩ rĩgwĩtĩkĩrĩka hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Hinya wa Ngai nĩ ũkuonekana igũrũ rĩaku mũthenya wa ũmũthĩ. No Kaini ndekũraga na ndũkũma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Hĩndĩ ĩyo Jesũ
gaitete thakame no riu thakame ni njitiku muthenya barigici kugurara kwa mbari ya Yusufu ni kuonekanite na hinya wa Ngai witu ni wonekanite oguo ndukuma ona magongona maku metikirika ona mundu ageria gukunina ndwithira ona thigeria gukufamira itiehota ni tondu wa hinya wa Ngai uria turaga muoyo kwina hinya thakame-ini ya Jesu Kristo kwina hinya ngwataniro-ini ya Ngai uria turaga muoyo andu anyu no makwihithire mwana waku no akwihithire neriririe gutunya mugunda waku eriririe gutunya gakari karia gaku no Ngai uyu ndakwihithira na nikio mandiko maroiga ni mukageria gutuiria kerera kuri andu aya no mutikamona tondu ona otinie mehokete Ngai ng'eni Ngai wa Isiraeli hingura andu aya maitho hingura andu aya matuma koigwe nigetha maigue nigetha roho ria mathiriirio wa kuma matikome thiini wa ritwa ria Jesu Kristo gutire mundu tukuhoya nake kigongona-ini giki utekwamukira kiria rirĩirie kwamukira thiini wa ritwa ria Jesu Kristo riri ni ihinda ria kwamukira hinya wa utungata riri ni ihinda ria kwamukira roho mutheru wa Ngai riri ni ihinda ria kwamukira kiugo kia Ngai gigutware na gigukinyie thiini wa ritwa ria Jesu Kristo kiugo giki giticindanagwo nakio na niguo njugaga kiugo giki gitire undu gitangigwikira no gikuhotanire wetikire gukimeria gigiothe wetikire gigutongoria gigiothe Ngai witu arogwika maundu mega kiugo giki gitire mbara no aria makiaragia ni maruithagio no Ngai wa Isiraeli ni ngugutia tondu mbara ciothe ni uhotanaga uru wothe ni uweheragia hitho ciothe mwathani uria uraria thiini wa Deuteronomy ate hitho ciothe mwathani iria ihithitwo na iria ihithirwetio Ngai kigongona kia mano ucio imwe ni citu na ciana citu na icio ingi ni ciaku muthamaki wa thamaki ritwa riaku rirotugira Ngai wa iguru andu aya mwathani maguthaitha rekio maigue ni moima tunua-ini twa andu ni moima matu-ini ma andu matiguthikiriria andu hindi ingi meguthikiriria mugambo wa Ngai wa Isiraeli matiguthikiriria maroho maku matuburi-ini maria marenda andu aya mome matiguthikiriria mahinya maku marungu rwa iria matiguthikiriria mahinya ma nyumba-ini cia Illuminati ma nyumba-ini cia Freemasons matiguthikiriria nyumba iria cietaga cia members only meguthikiriria mugambo wa Ngai uria utacenjagia na utagarurukaga hitho iria ciothe ihithitwo manyumba-ini maya nigetha ihotomie wira wa Ngai we mumomori wa igongona we wahuthirire Paulo itura ria Athens ukanigetha umomore magongona maya thiini wa ritwa ria Jesu Kristo hingura andu aya maitho muthamaki wa thamaki nigetha maruthiriria mone na mataukwo na mamenye hinya wa Ngai witu rokorwo iguru riakwa horo wa Ngai kiugo kia Ngai witu kirokorwo iguru riakwa na kirokorwo iguru riaku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni wega Ngai kigongona kia matu-ini tondu ugite ni ukaherithia andu aya ni ukamaherithia tondu matiethemaga Ngai ici matiethemaga Ngai cia mihianano ni tugwithema Ngai ici ni tugwithema Ngai ici itaiguaga Ngai ici itaragia Ngai ici itekaga maundu ni tuguciethema na tondu irenda tume tutikoma na ciana citu tutikoma na atumia itu tutikoma na athuri aitu tutikoma na biashara citu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muro wa Ngai uria wi iguru muno manduka makoiga thiini wa kamũranĩ ga 12 hindi iyo andu a matura ma Juda ona aria maturaga Jerusalem ni magathie magakaire Ngai iria macinagira ubumba no itikamahonokia hindi ya thina wao ona hanini Ngai icio itigũkũhonokia ucio tuite Ngai yaku ndegũkũhonokia ucio tuite hinya waku ndegũkũhonokia no Ngai wa Isiraeli ni egũkũhonokia ucio wihokete gitonga giake gitikũmũhonokia ucio wihokete mũrũ kana mwarĩ wa nyina ndekũmũhonokia ucio wihokete nyina kana ithe ndekũmũhonokia ucio wihokete mũrũ wa nyina kana mwarĩ wa nyina ndekũmũhonokia no ũrĩa wihokete Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo ucio niwe Ngai ũrĩa ũrahonokania ucio niwe Ngai ũrĩa ũrekĩra na hinya ucio niwe Ngai ũrĩa ũraguũranĩria maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno nĩ kũrĩ andũ mananyitana moko nigetha mahotomie na mokĩrĩre wĩra wa Ngai nĩ kũrĩ andũ manyitanĩte moko nigetha mahotomie na mokĩrĩre wĩra wa Ngai rekaniai moko na mũthie wĩra wanyu tondu twĩhokete Ngai mũtũra muoyo twĩhokete Ngai wa Isiraeli Ngai ũtahotagwo Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ kũrĩ macemanĩtie na makagĩa na gĩikaro nigetha mahotomie ũtũũro waku nigetha ũmĩ ũthire ndũkũma na ndwĩthira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ kũrĩ matarakoma magĩtũngana nyũmba-inĩ cia ihoero angĩ magĩtũngana nyũmba-inĩ cia ũhoi wa mĩhianano no nĩ ngũtĩĩa Ngai wa igũrũ tondũ ngwathĩkĩra mũgambo wa Ngai ngwathĩkĩra kiugo kia Ngai nawe wathĩkĩra kiugo kia
kia Ngai uria ungiathikira kiugo kia Ngai nigetha tutikae kuma thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wa iguru muno ndukana makio ni migaro na aria matithagia tondu gutiri hindi makaga rugendo-ini nene waingi nene waritu ona Israeli ni riahugukire riothe rikiona mboto ya Misiri moimite thutha magiokerera Musa na makiambiriria kumunegenia makiuga Musa wareka tugithirira iria-ini no Ngai akihiuhia na agituaga ngari cia Misiri maguru sikirukanio maguru ciothe ikiharagana ningogoca Ngai wa Israeli uyu watumire Israeli riage gukinyirika ona we ndwikinyirika ona nie ndiekinyirika Firauni avangaga kumia andu acio ni tondu magerete iria-ini na ngai cia iria-ini ni acioe wega uguo naga maingira mai-ini ni ekuhota kumanina wega ni ekuhota guthatia cioneki cia wega no mai-ini o macio Ngai akireka ngari iruke maguru andu aingi tutiana taukwo niki giatumaga Firauni aingire iria-ini thiini akinyira Israeli ni tondu ngai cia mai-ini ngai cia mihianano ni moaine na Firauni wega na akimenya riu andu aya ni maingira territory-ini ciakwa riu kuu kwanja mathie tondu ni kwandutagira magongona ma matumbi ni kwandutagira magongona ma ngoko cie muoyo ngacikia iria-ini riu ngathie guthinjira ngai ng'eni kuu mathie ni gwitu magikora thino yothe ni ya Jehova iria ni ritheririo iria ni riamurirwo na ni matuika kuhitukira kuo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na magitoranirio ni Ngai Firauni aciragia ekumomeria territory-ini ciake tondu na iria-ini hoi wa mihianano ni ukoragwo kuo no agikora iria ni riatherio na ni riamurwo Ngai akionania ruthanju-ini rwa Musa Ngai akionania ruthanju-ini rwa Musa naonania ruthanju-ini rwa Musa hinya wa Ngai ugitorania unene wa Ngai witu ukionekana ni ndagutia we Ngai wa iguru we utacenjagia no tagarurukaga ritwa riaku rirotugira muthamaki wa thamaki ndi guoko-ini gwaku ndagika-ini na ithaa riri ngitikia andu yaku matikuma ona mabuatwo nginya iria-ini thiini Firauni agiciria iria-ini ni territory-ini cia Ngai ciake ni utheragia no katuma andu aku mahituke ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha ni ndagutia we Ngai wa Israeli we Ngai utacenjagia no tagarurukaga tutikuma na tutiethira na tutiekua neguo turikaniire na andu aya na ni wega ine no tugine wa Jesu Kristo mwathani tutwahoya twetikia ona twacokia ngatho Ngai amurathime muno na mweke maundu mega motugi Ngai amuhotanire muno na Ngai amuririkane muno ni wega ni njui ni tukanyitanira nawe muthenya wa rucio Ngai witu murathime tago Bishop John Githire na Ngai amurathime na muturire ndona andu no marandika message na ni moire na mbeo ni ya message namba yakwa ya thimu riu ire tungeraniria nayo niyo 0720 44 34 64 kana 0722 470 544 leu na message iro riandika na WhatsApp tulicionaga haha na wahura video call no tulicionaga hau hena namba ya paybill number ungikora wina uteithio wothe wa ciringi 5 ciringi 10 ni undu wa kunyitirira wira uyu wa Ngai na kurugamira ministry no ya Ngai na kurugamira kigongona giki gia Theophilus Church Theophilus TV online paybill number ni 41981 kirio gutuma ikurehe ritwa Theophilus Church na kanitha wa Ngai nduthiraga na kanitha wa Ngai ona matuini ugakorwo okuo tondu niguo ugakorwo ukigoca Jesu miaka yothe tene na tene Ngai amurathime na mweke wega ni ndimwendete ni tondu wa Ngai na ni ndimuhoyagira na ndimunyitagirira na ni wega ni tondu andu aria twananagiria nao makanjira bishop ugiko ni thikagiriria tondu kiugo kia Ngai kiuga mwendi gutaro ni mwendi kumenya no muthuri kuruithio ni kirimu kiuru uguo ni ibuku ria thimo riroiga Ngai amurathime na mweke wega na ni wega ona nyimbo icio ciakwa ni kuri ciina skiza tune wekire skiza tune iyo ni ikwandikwo hau uguo wega nigetha mugaciona na mugacitaukwo wenda rugambi mundu agikuhurira kaigua ndamuthaitha mukiriririe okorwo ima na mbara gwoka akiriririe no horo ucio Ngai witu akahotana na ageka maundu manene mugie no tuko mwega wa kirathimo na ni ndimwendete ni tondu wa thakame ya Jesu Kristo na ni tukuruta wira wa Ngai hamwe na inyui tuteithitio ni hinya na roho mutheru wa Ngai tuteguthangania na gutekumakania marima maria menjetwo ithuki iria cigitwo barabara Ngai witu ni agutukua kindaya na ni agwika maundu mega wega wa mwathani witu Jesu Kristo na guo wendani wa Ngai urogia na ithui no roikara na inyui riu na hingo ciothe tene na tene
amen amen amen. Ungĩkorwo wĩ hau na no wenda kũnengera na mũtũrĩre waku kũrĩ Mwathani, uga thutha wakwa: Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndatua matua mega ma kũhonoka na kumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Ndoimbũra na ndatua matua mega ma gũtigana na mawaganu na mawĩhia makwa. Honokia na ũthambie there. Ũngĩenda mũthamaki wa thamaki-rĩ, njiguĩrĩra tha na ũndeithie. Nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ tũhone twacokia ngatho. Ndanengera na ndungata ici cianake na ciairĩtu, athuri na atumia aya mahonoka na moitua matua mega moiga matikũma. Ndamahitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo na ndamathĩrĩria Roho Mũtheru wa Ngai nĩgetha marute na mathomithie. Arĩa megũka igongona-inĩ cia Theophilus Church kũrĩa Kawangware na gũkũ Njatha-inĩ, no tũkũmaruta na nĩtũkũmathomithia, na wega wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩao. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ tũhone twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen amen amen. Wĩ mwega mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV. Niĩ njĩtagwo Archbishop John Gĩthirĩ wa makanitha marĩa ndeithĩtio nĩ Ngai gũkorwo ngĩmarĩithia na ngĩmarora ma Theophilus Church thĩ yothe handũ ya rũma. Ngoragwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ũngĩenda kũnyona mũthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya mathaa marĩa Ngai ekũhotithia. Na every Sunday thomaga thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus Church. Ũngĩũka na ibataro nĩ tũkũhoya hamwe, twĩtĩkie Ngai hamwe na tũiguĩrĩrwo tha hamwe nĩ Ngai. Ũkatũnyitanĩre hamwe nawe ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai witũ arekereirie wa mahinda maya tũrĩ. Ngai akũrathime ũkĩnyitanĩra na niĩ thĩinĩ wa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ. Ngai akũrathime na agũtũũrie wega-inĩ wake. Bye bye. God bless you. Gũcokerithia Maathani 12 mũhari wa 6. Ningĩ noho mũrĩtwaraga indo cianyu iria mũrĩrutaga cia mahaki ma njino, magongona marĩa mangĩ manyu ma gĩcunjĩ kĩa 10 na indo cianyu cia magongona. Ũngĩenda kwĩrutĩra mũhothi wa kwĩyendera gĩcunjĩ kĩa 10, igongona rĩaku rĩa ruo kana ciringi o yothe ya kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai, no wĩrutĩre kũhĩtũkĩra paybill number 880100, account number ũgekĩra 443